President William Ruto uria warĩtie arĩ kĩganda-inĩ kĩa ndawa na indo cia ũrigiti gĩa Square iganda-inĩ cia EPZ mwena wa Athi River arutĩire mũkana ene ithaka nene iria cirekereirio na gũtuĩka ta werũ itarĩ ũndũ cirekĩrwo nĩ aigithia arĩa macigũrire na muoroto wa gũthimĩra ciambatĩre thogora makĩria kũrĩa kũrongoreirio gwakwo ceceni cia iganda. I already gave very clear instructions to the management here of EPZ that all speculators, people who have held titles to pieces of land here for 10, 15, 20, 30 years without developing them, should be revoked so that we can give it to people who want to use this facility. I am informed. President augĩte igoti nĩrĩrĩkĩtie gwĩtĩkĩria thirikari kũiyũkia gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda ũrĩa warĩ wa kambuni ya thimiti ya Portland. Ruto akiuga ũkũhũthĩka kũhe mweke wa ndandũri wa iganda cia EPZ. My instructions are we will take either 1,000 or 1,500 of that land and make it part of EPZ here in Aigithia, so that we can create more space for more companies. President akinyanĩirie atĩ bũrũri wa Kenya ndũracoka na thutha harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri na makĩria wa kina wa ndandũri wa iganda guothe bũrũri-inĩ. Already working on a dedicated pipeline to Athi River to make sure that the companies who are here have access to water and other facilities to support manufacturing in this space. And having local manufacturing of pharmaceuticals, the lead time will be cut, affordability will be achieved. Kĩganda gĩkĩ kĩa ndawa kĩambĩrĩirio mĩaka 4 mĩhĩtũku nĩ aigithia kuma bũrũri wa Bangladesh. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Kumincha akiuga nĩ gĩkũhũthĩria bũrũri gharama ya kũgũra ndawa imwe nja wa bũrũri. This is going to build such an ecosystem, and if we can only get a few more to invest in this country, I think we are going to be able to meet our targets in terms of ensuring that every Kenyan who goes into a health facility is not asked to go and buy drugs somewhere else, but the drugs are available within the facility. And our first product was released from this site in March 2023. And among the products that we are producing here, KEMSA has started giving us some orders. Kenya ihũthagĩra mũigana wa ciringi bilioni 65 kũgũra ndawa nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.